You're back home. Mbica-inĩ ĩno ĩrĩa Raila Odinga aronekana akĩnogora mwĩrĩ wake marĩ hamwe na mwarĩ ũrĩa ũroya mbica. Raila aratarĩria gĩkeno gĩake gũkorwo nĩ acokereirie mũciĩ no na akahota kuma nja. How are you feeling after all those days? Wonderful. Feels so nice to be back home. You know? O akĩoyaga mbica, mwarĩ aramugĩrĩria nĩguo athiĩ na mbere na kũnogora mwĩrĩ wake. This is good. Yeah, stretch those knees. Looking good. Rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter thutha wa kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa arakomete, Raila oigĩte no egũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa ahetwo nĩ ndagĩtarĩ o nginyagia hone. I feel very strong. Raila onekanire na mũrimũ ũyũ thutha wa thabarĩ ya kũhũrĩra kambĩini ndereti ya BBI mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa atuĩkanirie kaunti-inĩ inya cia Taita Taveta, Mombasa, Kilifi na Kwale. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũkinyanĩria kĩama-inĩ kĩa ODM Philip Etale nĩ eyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ na kwanĩrĩra nĩ ahutĩtio nĩ vairasi no kũrĩa arathiĩ na mbere na kũrigitwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. It's good to have you back, Dad. Thank you.